Matuura-ini tunyitanire na andiki aitu aria mambite hema county ngurani cigo ngurani cia bururi tumenye ni marĩkũ marathie na mbere makihanikaga muthenya wa umuthi. Ngatho cia mwanya ni undu wa kunyitanira nanie njitagwo Njoroge wa Kimani. Na tukiambira ni ati ciũngano cia gutetera ihoto cia ũmũndũ mwena wa gĩcũa-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na atongoria ni manyitĩte itemi ya kuheana tauro cia ũtheru kũrĩ ciana cia airĩtu thukuru-inĩ iria irĩ kaunti-inĩ ya Mombasa. Kuringana na ikundi ici, undu uyu ni uguteithĩrĩria ciana nyingĩ cia airĩtu guthie na mbere na mathomo mao, kuona nyingĩ ciacio ikoretwo igĩtĩra thukuru ihinda rĩrĩa irĩ na kahinda kao ka mweri. Tunyitane na mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ ũrĩa ũrĩ mwena wa gĩcũa-inĩ atwambĩrĩrie Ndurumeni Matuura-ini. Ndegwa, angĩkorwo nĩ ũranjigua, mwaro nĩ waku. Thank you muno wiko studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombasa. Na muthenya wa umuthi Ndurumeni ya Kameme TV iramurika gĩikaro kimwe kiria gicokanĩrĩirie atongoria mwena wa utange kuria macokanĩrĩirie arutwo a thukuru niguo hihi makorwo magitarwo undu umwe na kuheo tauro cia utheru. Atongoria aya matongoretio ni mutumia murugamiriri wa thiini wa kaunti ya Mombasa niwe Zamzam Mohamed, kuria airĩtu mathiĩte na mbere na gũtarwo kuona atĩ kaingĩ na kaingĩ mwena wa gĩcũa-inĩ airĩtu aingĩ nĩ magaga gũtwarithia mathomo mao na mbere nĩ ũndũ wa kwaga tauro cia ũtheru. Na nĩngwenda tũnyitanĩre na arutwo erĩ kana atatũ hihi matwĩre muthenya wa umuthi marauyukia atĩa. Na ningeomba uanze na majina na pengine utuelezee hisia zako siku ya leo mmesaidiwa na sanitary towel. Kwa majina naitwa Mazemba Adija Juma kutoka kidato cha 4, na ujio wa wageni wetu leo umeibua hisia zangu kwa hatua ya kwamba nimetoa machozi. Nimefurahi sana, na katika usia ambao naweza toa kutoka kwa wasichana wenzangu ni kwamba 2030 noni eturuaza vipi tutajiauni lengo letu kutimiza, na tusende Arabuni hata kwetu tunaweza. Asante mama. Na mwiroreri wa Kameme TV ucio ni muruto wa kirathi kia form 4 thiini wa thukuru wa Hassan Joho Girls mwena wa utange, na hau akorwo akiruta shairi ya kumiriria aruna ake mathome na kĩo, na niguo hihi uria tuonaga airĩtu magithie na kuria gwetha mawira thiini wa mabũrũri ma warabu-ini makorwo makĩiyũkia gukorwo ni mekuona mawira guku bũrũri-ini. Nĩngwenda tunyitanire na mtongoria aha. Na asante sana mama, tumeona msichana hapa akisihi wenzake wasome kwa bidii na tumeona machozi. Pengine kitu kama hii kama mama wahisi vipi? Nahisi uchungu kwa sababu huyu ni mtoto very needy, na in fact ndio watoto ambao unasikia nasema nasomesha watoto 100 kutoka kwa skuli kuhakikisha wanapata basari, na huyu mtoto ana historia yake mpaka hapa alipofika. Ndio maana unaona akiona watu kama sisi ambao tunasaidia inamgusa sana moyo wake. Na mimi kama mama county nitawaambia hata wale watoto ambao wako kule nje. Juzi mliona niliregesha 350 girls ambao walikuwa ni young mothers ambao walipata ujauzito kama bado wako skuli just because walikosa sanitary towel. Na ndio maana unaona nabisha kila mlango. Nimetafuta ndugu yangu Anil wa Rotary, nabisha kila mlango nihakikishe kuwa hawa watoto wetu wanasaidika. Rotary wametusaidia hata hii skuli, madarasa yalikuwa hayatoshi. Zile blocks ambazo mnaziona pale karibu ni blocks 4 wao wamejenga hapa skuli. Na mimi ukiona nawafuata nazunguka kwa sababu kuna skuli nyingi ambao wananililia, wengine wanataka dormitories ni wasichana. Tena ni wale need ambao ofisi yao iko chini kama Jomvu Girls, wanataka perimeter walls, wanataka, lakini bila wafadhili mimi kama mama county sina funds za kufanya vitu kama hivyo. Ndio unaona natafuta hawa ndugu zangu, na mimi namshukuru sana Anil, president wa Rotary, nashukuru sana kwa efforts ambazo amefanya hasa katika kaunti yangu ya Mombasa. Amegusa mioyo ya watu wengi sana. Ile ambayo
niko mimi nitamuombea kwa Mungu na azidi kunishika mkono kama mama county. Manake ari yangu ni kusaidia jamii zangu. Mkono wangu peke yake hauwezi kutosha. Na unaona tuko na 1GB. Hapa tumeleta tanki ya maji 1GB, kuna watoto 60 amechukua nasomesha na ni MCM mshahara wake uko mdogo. Lakini kwa sababu watoto wako needy sana. Kwa hiyo sisi tumeshukuru leo na tunazidi kuambia watoto wa kike wajibidishe na hata watoto wa kiume. Mimi na kwenda kila skuli tukifanya ile assessment, tumepata mitihani yao ni gani, wengine wana shida zao za kisiri ambao siwezi kutoa, wengine wanataka wapate mentorship program, wapate counseling, ushaona, kwa sababu wengine wameingia kwa drugs na wengine hata ndo wanapatia hao watoto wa kike mimba. Kwa hiyo na mimi pia nikiwapelekea vitabu na kalamu na wanunulia watoto wa kiume pia na boxers kuonyesha kuwa tufunge hii mpaka tumalize skuli, wala usishike hata mwanafunzi mwenzako. Naam, umejibu swali ambayo nilikuwa nataka kuuliza kuhusiana na mtoto wa mvulana. Tumeona kwamba leo wasichana wananufaika. Pengine kuendelea mbele tutaona pengine mkao kama huu kwa watoto wa kivulana. Mkao kama huu unakuja tena nitawaita kwa sababu ni wengi sana ambao wengi huwa wako skuli lakini wanavuta bangi, wanavuta drugs hizo wamejiingiza. Hao ndo wanaenda wakiekeza mimba kwa watoto wenzao, wadogo wenzao. Sasa utapata mtoto na mtoto wamekuja wamepata fanya kitu kama hichi. Kwa hiyo mimi naenda nikiwahamasisha watoto wa kiume, tukifanya counseling pamoja na ndugu yangu. Nikija Shanzu skuli za huku lazima niwe na MCA wangu. Nikienda kwingine tutatembea na viongozi wengine na tutasaidiana na Rotary pia, manake wamekubali kunisaidia. Boreholes wamenichimbia, naenda kupaka kule vijijini, wao wananipa. Mkono wangu hautoshi, lakini vijana mahali mko skuli za vijana, mama county nakuja tuzungumzane tuweze kusonga na education mbele, ila msipatie watoto wa kike mimba. Zuieni, abstain completely mpaka mmalize education and protect the girls. Yeah. Asante sana mama. Naam, mwiroreri wa Kameme TV ugo nigo maundu mahana mweno wa Shanzu thukuru-ini wa Hassan Joho thukuru wa secondary kuria airetu mathiete na mbere na gutugo na no igwa uge wa atongoria mathiete na mbere na kuhinyiriria ati muiretu ni mundu wa fatana no nginya athie na mbere na kugitiro na mama county ni atariria kuga ati na to airetu tu megukorwo makirumbuyo nginya imwana nigo hihi makorwo metheme no horo wa kuhuthira dawa cia kurefia o ndumwe na kuingirira ikundi tari jitikirie kuma county ya Mombasa. Ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu, Njokie Mwaro kuri wewe ku studio. Na muiretu agithie na mbere na kurumbuyo ria kwagirira makiria ya maumite micii tehotete niguo mahote guthie na mbere na mathomo mao. Kuma county ya Mombasa tukiranie nginyagia county ya Uasin Gishu kuria thirikari ya county ya Uasin Gishu kwa ihinda riri iri na mucemanio na aciari aria maratafanetie mirorongano kiumia kihituku makienda gucokerio mbeca iria marutite niguo ciana ciao ithi gathomere mabũrũri-inĩ ma Finland na Canada. Aciari mehitite guthie na mbere na mirorongano ya angikorwo matigucokerio mbeca ciao. Rĩrĩa tuthie imwe kwa imwe nginyagia county ya Uasin Gishu tauni-inĩ ya Eldoret kuria turanyitana na mwandiki witũ Duncan Wanga angikorwo ni urajigua mweke ni waku. Ni wega muno ndiakuigua na njira njega muno kuma kaunti ino ya Uasin Gishu na ni haria aciari aya mafataire ciana ciao ciafataire guthie kuria Finland na Canada macemanitie niguo mahote kwaririo ni kaunti ya Uasin Gishu na aria marugamirire kaunti ya Uasin Gishu. Wiki rathirire gutirari uhoro mwega muno kuri o tondu marendete gucemania na kaunti ya Uasin Gishu kana utongoria wa kaunti ya Uasin Gishu no kaunti ya Uasin Gishu no matirendaga gucemania nao uguo borithi ni marahotire gucemania nao kana county commissioner ni arahotire gucemania nao na arahota kumera ati ni makwota kwaraniria nao na haha muthenya wa umuthi mokite hakwi 300 makiuga bia icoke kana mahote gucokerio bia ciao niguo ciana ciao mathie kuria Ruraya mathie guthoma kana macokerio kana ciana ciao ithie ona gutuika thini wa kaunti ya Uasin Gishu marauga kuri aciari matahotete kurehe bia ici na ni marathie na mbere kwaraniria nao niguo mone kana maguthie guthoma korwo ni magucoke makuriha bia ici maretio ni kaunti ino ya Uasin Gishu. Uguo urona ni aciari amwe maruga ni marihite hakuhi milioni 1 aria angi makauga marihite milioni 2 kaunti magakiuga ati marihite hakuhi ciringi bia iria marenda
mena cio nĩ hakuhĩ ciringi milioni 1 na rũhonge rũrĩa rũrũana ungumania marauga mahotete kũrũa kana mbia iria aciari marĩhĩte nĩ hakuhĩ milioni 900 na thaa ici nĩ deputy governor wa Uasin Gishu ũrĩa hotete gũkinya ũrĩa nĩwe Bararot ahote kwaranĩria na aciari aya arĩa maikarĩte haha kuma rũcinĩ makĩenda mahote gũcokerio mbia ciao na aciari aya marakiuga o kĩrĩa marenda no gũcokerio mbia ciao gũtirĩ ũndũ ũngĩ marenda kũigua ũguo reke twarie na ũmwe haha ũrĩa umeka hapa kuanzia saa ngapi na nini unatarajia kutoka hapa kabla governor aongee? Tuliingia hapa saa 2 mpaka saa hii, wengine waliingia hata 7:30 mpaka saa hii, na tulikuwa na ngoja governor akuja tu address juu ya refund. Hao ni wazazi wa Canada na Finland, na tulikuwa tunataka turifandiwe pesa zetu. Kwa hivyo tulikuwa na ngoja governor. Tumengoja. Wewe unaona nini, simama kidogo, ni jambo gani ambalo unatarajia kupata kutoka kwa governor siku leo? No, leo tunataka tu refund. Sisi ni parents, tulilipa pesa tukaambiwa watoto wataenda mwezi wa 6, mwezi wa 7 last year, mwezi wa 9 November tukaambiwa wataenda January, na tumelipa pesa. Mimi mwenyewe nimelipa 1.6 million. Na sasa hatutaki maneno ya Finland tena, hatutaki hizo programs tena, tunataka tu refund. Hata hatutaki damages. Of course our children have stayed. Kijana yangu angekuwa third year kwa university saa hii, lakini sasa hata damages, the way we have suffered, mama akuli, lakini hiyo maneno yote hatutaki tena, hatutaki damages. We just want our refund today so that wasasi tuende plan B. Sasa mzee, unaweza kutuambia, wewe unaweza kuwa simama kidogo, utuambie umeweza kupoteza pesa ngapi na unataka jambo gani kutoka kwa governor? Angalia hapa. Mimi nimelipa almost 1 million. Na mimi nimekaa kwa miezi kutoka mwezi wa Julai last year mpaka saa hii. Na mimi sitaki tena iendelee. Mimi nataka refund pan. Turudishie mimi pesa niende mbali ngine mwenyewe. Ni urakigwa aya ni aciari aria marakenda mbia ciao icoke gucokio muthenya umuthi ona county ino ni tona anene ni mahota gukinya na deputy governor ndona ni auma rigi aciari marauga ni maikarite muno magieterera kwaririo ni utongoria wa county ino ya Uasin Gishu. Die na maige kuma county ino ya Uasin Gishu ndio kumucokia studio. Thegio muno Duncan Wanga ni undu wa riboti iyo ni uhoro ukoretwo githie na mbere na ugagikorwo gigikanwo ni uria wari governor wa county ya Uasin Gishu hindi ria maundu maya magithia na mbere gikiuga ati Jackson Madago agikiuga we ti mbeca makiranite igukorwo ikirutwo ni thirikari ya county ni kuheanaga facilitation niguo ciana ici cithie igathomere nja, na nitugigiterera tukione koti moja igukorwo agikira ciaria ya ati uhoro wigie mbeca ici kuma county ni Uasin Gishu tuthie nginya kuria Metumi Ndigi Maguru kuria aikaria county ya Murang'a no mathiete na mbere na gutugiria icera ria president Ndagitari William Ruto county ni cia Mount Kenya, makiuga icera riri ni rigukana moguni Kiondorita. Makiaria na andikia mohoro aikaria maugite thirikari ya Kenya Kwanza ni gukinyaniria ciraniro ciao kuri aikaria county cia Mount Kenya iria meranĩire hindi ya campaign na icio ciari cia kugacirithia urimi wa kahũa, macani na iria. Tunyitane na mwandiki witu Wambui wa Mwangi uri uri county-ini ya Murang'a tutaririe maingi megie ndeto eno. Wambui angikorwo ni urajigua. Nĩ ngatho mundu gwitwo Njoroge wa Kimani. Ithuĩ county ya Murang'a no thũmbe na rũhuho nĩ tũrairie mwaki na tũtieanangĩte. Tuoka kwaria ndeto teyo wa gweta ĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ tondũ nĩ aragenete gĩtaro gĩa gatagatĩ mũthia-inĩ wa kiumia na kũmwe kũrĩa arakinyithirie magũrũ nĩ county ya Murang'a. Njoroge nĩ ndĩramenya ũngĩheo kanya no ũnjũrie kana nĩ arakinyire Kanyanya-inĩ. Aca ndanakinya kũrĩa Kanyanya-inĩ, no ndĩramenya we mũtwe waku ũhũraga ũhoro wa Kanyanya-inĩ na ũrĩa andũ magũteithĩka kũu kwanyu, no ndanagĩkinya kũu, no okĩte Murang'a nĩ ta agĩkinyĩte o Kanyanya-inĩ tondũ Kanyanya-inĩ ĩ thĩinĩ wa county ya Murang'a. Na he maũndũ maingĩ arakorirwo akĩaria, maũndũ megiĩ kũnyitithania bũrũri, maũndũ megiĩ andũ gũikara mendanĩte,
na oho nĩ araririe nginya ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ya ũthii wa na mbere. Ndĩrenda twarie na mũingĩ wa Murang'a matwĩre hihi o nĩ maũndũ marĩkũ maraiguire mamahutia na nĩkĩ mũno mangĩenda gĩkorwo gĩkĩrũmbũiyo nĩ thirikari nene, nĩ tondũ nĩo aikari, ithuĩ tũkaga tu kũmahe kanya nĩgetha meyarie. Ngwambia na mũthuri ũrĩ haha, we nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa bodaboda gũkũ kaunti ya Murang'a. Nĩ ũrathikĩrĩirie president na nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda mahutio mũno? Niĩ hamarĩtwo makwa njĩtagwo Peter Njũgũna. Niĩ maũndũ marĩa ingĩenda mahutio mũno mũno nĩ ma maguta, tondũ thĩna ũcio twĩ naguo mũno tondũ onokorwo nĩ mũtu ũcio, mbembe icio ithĩagwo na maguta, ũguo maguta mangĩgwo mũtũrĩre witũ no ũhũthe. Na rĩu nduthi ũrakĩra ciringi 200 ũgathũkũma 400 ũgacokia merĩ marĩa ũgĩkĩte atĩ ũguo igana rĩrathũkũma igana. Ona andũ nĩ macio macoketie nduthi iria marĩ nacio ciene, tondũ ona ene matiratwarĩrwo kanyamũ. Rĩu mũtũrĩre ũcio nĩ ũtũritũhĩire mũno. Ũguo president agĩrĩirwo na twĩcirie mwena-inĩ ũcio, tondũ rĩu anake nĩ megũthũka rĩu. Ona gũkũ tũrahingana itĩ nĩ ũndũ wa mĩkora. Angĩkorwo mũgũrũkora arahũta agoka akagera gwaku ndirica na ndũramũigua rĩ, no nĩ ũndũ wa thĩna ũcio wa ng'aragu. Ũguo handũ hau tũrorwo mũno. Aya nĩ ngatho. Aya nyuma na mũthuri ngwendaga kwaria nake haha na ndikwaria nake. Mwerekeri wakwa gwetwo Jackson aranjĩra mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ hĩndĩ ararĩria bũrũri kuma mwena wa Nyĩrĩ, na nĩ wega mwĩroreri wa Kameme TV tũgũtige nĩgetha ũkorwo ũgĩthikĩrĩria mũtongoria wa bũrũri nĩ marĩkũ araria, nĩ marĩkũ akwĩrĩra gĩtaro gĩa gatagatĩ na nĩ marĩkũ mahingĩte. Ngũcokerie Mwaro Njoroge na wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Nĩ thengio Wambui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩ njũĩ tũrĩetĩkia gatoreki twĩ nawe, no tũkĩũĩ ona arĩa atheru magwa maita 7 mũthenya. Rĩu mwe ndiũĩ nĩ mũthenya ũmwe tũgakĩigua nĩ mwĩkĩgwĩthĩtie kana nĩ mwĩgwĩte. Tũthiĩ mwekwe mwe nginyagia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩguo tũgĩkorwo tũgĩgĩthikĩrĩria mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa ũrarĩria mũingĩ kwa ihinda rĩrĩ. Wakati mnataka kupiga simu, hakuna maneno ya kuhangaika na bundles. Mnapiga simu bila ya kuulizana kama uko na credit ama una credit, simu inaongea. Ama namna gani? Na hiyo simu ni ili mfanye biashara. Na mchukue pesa ya Hustler Fund muendeshe biashara yenu. Na mkichukua pesa ya Hustler Fund mulipe. Ala. Kwani mnabeba tu mkibeba? Ala. Mbona mimi naona watu wengine hapa hawataki uniangalia kwa macho vizuri. Ama nyinyi ni wale ambao hawataki kulipa? Lakini mimi nawashukuru watu wa Nyeri kwa sababu nyinyi mko mbele tu sana. Hapa Nyeri ndio watu wa kulipa wako mbele zaidi. Nyeri wanalipa 78% ndio wanalipa pesa ya Hustler Fund. Jipigieni makofi, nyinyi ni watu wazuri. Na sasa nyinyi nataka mnisikize. Sasa tumewaongezea pesa. Neguo. Kikundi ya watu 10, kikundi ya watu 20, mkijipanga ndani hapo, tunawapatia 20,000 ama 1,000,000. Nyinyi mtajipanga? Ile ya kwanza sema mlipata. Sasa hii ya pili iko tayari. Lakini iko shida kidogo. Kabla tujakupatia 20,000, kama ulikwama na 500, lazima ulipe 500 kwanza. Yaani wewe unafikiri ati mimi naweza kuja kupatia wewe 20,000 na 500 umetoroka naye? Lazima ulipe hiyo 500 kwanza. Si ndio? Hata mama huyu amekubali, amesema walipe kwanza. Hakuna kitu ya kupatiwa ya bure. Tunaelewana jameni? Tutashirikiana watu wa Nyeri. Watu wa Matuura-ini tutatembea pamoja. Ile mzee sinimpeleke nyumbani. Ama mpaka Bondo. Na atafika nyumbani hata bila kupanga. Sawa? So mimi nawashukuru sana. Hapa tuko na viongozi. Niko na deputy wangu. Nyinyi mnajua. Anaitwa Rikiji. Mtu ya kusema ukweli. Si awasalimie. Salimiana wana Rikiji. Andũ a Matuura-ini mũrĩega. Mũrĩ okuo andũ aitũ. Nĩ muona njamba itũ. Ĩno ĩtagwo Ruto. Ĩrĩa yarĩithagia ngũkũ. Rĩu nĩyo mũthamaki wa Kenya katio. Nĩ mwamĩthurire. Kwĩyethera ka kũringĩrĩrio. Na ithe ndagĩcoka kũruta wĩra wa barabara na maĩ. Na niĩ ndindĩkane na kahũa nĩguo aranjĩrire. Nĩgetha tũrĩa nĩme tuothe ndĩmenye ũrĩa ngwĩka natuo. Andũ aitũ rekei tũnyitĩrĩre njamba ĩno. Ndũkũmĩnyitĩrĩra. Na ndĩmũcokerie ngatho nĩ kũthura Kagucia.
nĩ arathio wega akaruta wĩra gũkũ agacoka agathiana TV-inĩ agatwarĩrĩria kandugo mũkwenda ndĩmũkũnyitĩrĩra njamba ĩno nĩ andũ aigana marauga matikwenda neno cia kĩmũndũ kĩrĩa hau nĩho mũrĩ asanteni sana. Niko na ndugu yetu mwingine anaitwa Musalia Mudavadi, yeye ndio Prime Cabinet Secretary wetu, yuko hapo awasalimia. Sema Mirembe. Ucio nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũndũ ũmwe na mbũtũ yake ya thirikari ya Kenya Kwanza arĩ hamwe na mũnini wake Rigathĩ Gachagua na minister mũnene Musalia Mudavadi o ũndũ ũmwe na atongoria angĩ arĩa mararĩria mũingĩ mwena wa Matuura-ini kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ icera rĩa president rĩa thikũ ithano rĩ gũkorwo gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kũmũrĩka tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa nambere ona kũrugũria maũndũ matiganĩte na gũcemania na atongoria a gĩtarũ gĩkĩ. Rĩrĩa twambe tũikĩrie ndũgathiĩ kũraya ngĩcokereria tuko tukihungura icigo ingĩ tunyitanire na andĩki aitũ. Urerorera Kameme TV. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811 *615#. Umako niki bago ni gukora ukinyite guku thainya ndeaga ndangari ndike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ndona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika Tumie kanua kau ka gutwire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amucerana kora we naguo we niki wona ni ndeka ona fatira ukora wikirite marinda we ongirwo ndungĩigua ni ũgwĩbanga ndũkwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tondũ arakara wikaga atia ona ndũĩ ni ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga ni atĩ ũngĩ ũtangĩka we rĩu akenda ngũteithie nakĩ niĩ ndioĩ no menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra we serious nĩkĩ kĩragũthekia That's nice. kawagecheza no no wageria wĩ mũru O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ona magweterera nginya ri president na thirikari iria mwithini wayo irenda gukorwo kiri na opposition githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition rekei andu matige gwitigira opposition nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ nini ũguo ĩkoretwo wathani ndukubatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Orege mwirari mwerenga kunyita ũgeni tũrĩ thĩinĩ wa Ndurumeni Matuura-ini tuthiĩ na mbere na kũhungura kũngĩ nĩ atĩ rũhonge rwa gũtabarĩra ũtambũrũkia wa mahinya thirikari-inĩ cia kaunti na thirikari nene nĩ rugĩte kũrĩ na moritũ mũtaratara-inĩ wa gũtunyũkithia kaunti ĩmwe ya mĩhang'o ĩrĩa ciathukĩirwo nĩ gatiba. Rũhonge rũu rugĩte gũtunyũkithia kaunti mamwe ma motungata ta waki wa barabara nĩ gũkũhĩnga honge ngũrani cia thirikari ta kura gatagatĩ kaingĩ iria inyitaga itemi waki
waki-inĩ wa barabara. Rũhonge rũrũ rwĩ mbere ya kamĩtĩ ya ũtambũrũkia wa mahinya ya Senate, na rĩu reke tũthiĩ kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie marĩa marahanĩka. We did. We had sessions with the library, several sessions with the library, and the State Department was willing to participate in that process, and the Treasury was cooperative in terms of willingness to handle the budget rationalization. So those activities are going to be there, and they are important. And therefore also, in that respect, given the library experience, what the Honorable Senator is saying about us, doing these things in different chunks is also pertinent. It is the only strategic way to handle it. And what we did in this process, every of my committee members is in charge of some one or two of them are in charge of 2 sectors, but each one of them has a sector to push, and as a team, which is multi-agency, through which they will push this through this process through. What I would again just add is that therefore, outside the fact that we want the summit to have the sense of how much money they need to be ready to move to the county governments. That is there for the executive to have a sense of what they need to do, and we are ready to go, and we can say that that is definitely going to be very intense work in the coming 12 or whatever months it takes to get the process through to the point where, for example, we are now with the libraries. Thank you. Until after the validation, because I think this committee it will be good for this committee to see the detail. I'm personally interested to see the 52 elements in the education sector. I'm quite. The other day, Senator Tangwa, I think I had raised an issue with the Nairobi County governors getting into school feeding program, and I think he had a point when he said nutrition and food security. The basic is governance. So I would want to see the detail that you put on that. But apart from that, I think you need to also have the courage to recommend that the 4th schedule omitted something that is very, very crucial. Urban areas and cities are under counties, but were not factored for purposes of distinct mention of those as a function that requires ring-fenced resources around that. So as we move forward and as we are getting into urbanization, many peri-urban areas coming, we may have as a country to decide that special funds are actually transferred or ring-fenced to deal with urban areas and cities issues. I don't know whether you discussed that in your conversation. We did, Senator. But one of the things which, as NGRTC, we are very keen to have on and we have been working on in terms of a concept is that there is need for what we are calling a symposium, where there is a honest conversation about where we are with the devolution and where we want to take it on the way forward. I think, it was 10 years ago, we did not have the experience, not 10 now, 2010. So 13 years ago, we did not have the knowledge and experience we have now. And people have different ideas about this devolution in terms of, what needs to happen, what needs to change. You have just indicated one, for example, important element. And for example, from where I stand, I can say maybe there are issues, for example, which need to be rationalized in terms of management of primary education. If you ask me from where I stand, I would say, as a Kenyan who lives in a rural area, I can say that probably it is better that the county governments learn the infrastructure for primary education. And we left the curriculum and the teaching and so on to national level.
because clearly the primary school infrastructure has been completely neglected. And it is clear that the national government is not handling it. And it was even handled better by parents in most places than the national government is handling it at the moment. That is a conversation which is needed and which would therefore mean changes in Schedule 4. Therefore, it will be it will be seeking your support to have such a symposium. We are trying to mobilize resources from development partners, and we'll probably Iyo ni kamiti ya kuramata utaburukia wa mahinya iri mbere ya kamiti ya Senate igi utaburukia wa mahinya gwitariria magesha maria makiriho na maundu mega maria makihanikite thiini wa miaka 10 iria thirikari cia matura ikoretwo kuo. Tugithii na mbere ni ati onjoria mira thoko-ini ya PR county-ini ya Kirinyaga ni mehitite mati guthamira thoko-ini ya Njuki-ini iria yendekithitio ni thirikari ya county makiuga mwena wa PI ni kuo biacara ino ikoragwo inyitite thinga. Riu moritie makorwo magiakirwo thoko hakuhi na barabara ya Piau toria mwandiki witu wa mohoro county-ini ya Kirinyaga Wainaina wa Kiari aratariria. Aya, thank you muno mwena wa studio na kwa ihinda riri tukiambite hema haha ni mwena wa PI barabara-ini ya kuma Buguthie mwena wa Moya na haha niho thoko ya mira gu kaunti-ini ya Kirinyaga ikorwo ikiguranirwo na thoko ino igikirio hakuhi na barabara na gwikoretwo na riendekithia rya thirikari ya kaunti gwikorwo githamiria onjoria aya kuma guku kumatwara mwena wa Njuki-ini no magakiuga haha niho biacara ino ya mira igikoragwo ikinyitire thinga na gwikorwo magithamirio kundu kungi biacara yao igwikorwo igicoka thi na kiria magikoretwo magikiendekithia ni ati kweno ikorwo igiakorwo guku murinduko na ikorwo igiakwo handu mekuhota gwikorwo makiendia mira yao na njira njega no kwa ihinda njitikirie twikorwo twikeranĩria nao hihi magiikie makaya mao na maundu maria maragikienda hihi magikorwo magikirumira gukĩambĩrĩria no kiria kwina nyukwambĩrĩria na marĩtwa maku na hiyo gĩgĩtwĩra riendekithia rĩa nyukuri thirikari ya kaunti ya Kirinyaga rĩkĩgie thoko ya mira nĩ rĩrĩkũ wambĩtie na marĩtwa maku. Niĩ njĩtagwo John Mũrika nĩ kĩnĩ mũtu niĩ wendi witũ turauga thoko ĩrĩ-inĩ mũrinduko tondu nĩku tũruta indo citũ nĩku tũrĩmaga mĩra mwena ũrĩa tũratwarwo wa Njuki-ini marĩma kahũa na ngandamia na ũndũ ũngĩ aya andũ matwendageria gacai mena andũ mena M-Pesa na twathi kũrĩa tũkwambĩrĩria mbara ithuĩ tũrauga na mũgambo ũmwe na community nĩ ĩrauga ithuĩ tũrĩ-inĩ na mĩra itũ gũkũ mũrinduko tũtikambie gũthi kũrũa kũrĩa na andũ marĩma ngandamia na ithuĩ tũrĩmaga mĩra koguo tũrauga mĩra itũ ikare o mũrinduko twetherwo mũrinduko mũgũnda nĩ county matwethere bandu akoneka marenda tumire bara tuingire nigetha tume bara koguo turugamite na murugamo umwe mira itu tukwenderia murinduko ni muno na moko na mugithama guku ringi biacara ino ya mira ni gukorwo igicoka thi na ringi ni kiandikite nginya mbeu njithi ingi mawira haha murutagira wira tungiuma aba ni kuga ni twani na PI na PI niyo twendaga ikure ibanane na Embu koguo na riria twiya kwena matwara mira Embu na kwena maruta mira Embu makareha PI no twathika thoge tukwa twara saviriria andware na undu ungi turenda na thio PI ikure ituike town imwe ya murinduko nene. Thank you muno mutuko kukeraniria na shoba ringi shoba na njira ya na ihenya biacara ino murona mwakorwo mugithamira kundu kungi ringi gukorwo igicoka thi na ni ihoya ririku muri nario kuri thirikari ya kaunti ya Kirinyaga. Nie ndi ta mutongoria wa youth njitagwo Somba moni makwa ni ati no nyira turumirire watho wa thirikari wa kuma barabara no turauga atirire tutirarega kuma ha no tutirenda kuma murinduko tutirenda kuma wadi ino itu tutirenda kuma thiini wa Moya constituency tondu kundu kura twera tuthini Gĩcũgũ constituency Njuki-ini ward na guku ni murinduko ward Moya constituency ithuĩ turahoya thirikari ya county o ta ũrĩa ngavana witũ araugire ati egutigirira o wandi thiini wa Kirinyaga county ni magĩa na thoko yao koguo ni turaigua tukihunjia na tukona tukihinyĩrĩrĩka ati ni gutuĩka ati ithuĩ ni tũgũthamia wandi ĩno itũ tutwaro wandi ĩngĩ tukami support o ũrĩa mĩrayuma gũkũ gwitũ mũrinduko na mĩra ĩno nĩyo ĩteithĩtie anake aitũ anake a bikibiki nĩ monaga kanyamũ kao na rĩu hĩndĩ mũkorwo mũkĩegutia wĩra ũcio haha nĩ gũkorwo mũkĩtũma nginya crime ingĩ he tondu anake mũkorwo mate wĩra no thaa ici nĩ wonaga o mwanake nginya thaa ithano akona kanyamũ gake na akahota kũrũgamia mũciĩ wake koguo ithuĩ ihoya ritũ nĩ rĩrĩ county itwethere kawanja oirie no ya murinduko na twire ndi guthama na kuri hambira tugwitio no thina itu no ate tutirenda kuma guku tuthie wandi ingi. Thank you muno shoba to ikoto kirenia no ngina njira nya ukibia na marĩtwa maku na hiyo gigitwire inyue kana ihoya rĩanyu kuri thirikari ya county kwa ihinda rĩrĩ rĩkĩgie thoko ĩno ya mĩra.
I'm Rose. Kwa majina naitwa Rose. Mimi ni mfanyikazi wa biashara ya miraa kwa hili soko ya miraa yetu. Maombi yangu na maoni yangu ni kuwa sisi tunalima miraa kutoka huku Murindoko, tusitolewe kwa wandi yetu. Serikali ya kaunti iingilie na itutekelezee soko. Huku kwetu Murindoko tuko tayari kuama, na kama ni ses tutalipa na tutafanya kazi kwa umoja. Asante. Thank you muno. Acio ne ahuri biashara no ya kana ya mira guku mwena wa PI na kiria maragikiuga ni ati guikorwo magigithamio kuma mwena uyu ringi maundu makigie wonjoria itura-ini riria PI ne guikorwo gigicoka thi na maikiuga maikoretwo magikienderia mira haha kwa ihinda iraya kiria maikira ni thirikari ya kaunti kwa ihinda riri guikorwo igigiaka thoko oro haha hakuhi aria megukota gukienderia mira ya kuma kaunti-ini ya Kirinyaga mwena wa PI tegucokerie moro mwena wa kwa studio. Ngatho muno Wainaina wa Kiarie, na kuma hau tuthie nginyagia kaunti-ini ya Nyandarua na nete aikari a matura ngurani wodi-ini ya Rĩcaũ gĩcigo-inĩ kia ubunge kia Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua ni makaĩte ni kwagagio ni aici aria mehĩrĩirie na gutabania wici wa kĩainya na kũrĩa aici aya makoretwo makirongoreria kũiya mbũri, ng'ombe na waru cirĩ mĩgũnda-inĩ. Aikari maugĩte makoretwo makĩhũra riboti kũrĩ wathani wa matura ĩndĩ gũtirĩ ikinya ona rĩrĩkũ rĩkoretwo rĩgĩtacũkio nĩguo kũhĩtana na icia. Tunyitane na mwandĩki witũ kaunti-ini ya Nyandarua Francis Mwangi wa Wawĩra. Thengio imwe kwa imwe ndirakwamũkĩra kuma gũkũ mwena wa Rĩcaũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Ndaragwa, na matũra matiganĩte gũkũ makoretwo makĩhutĩtio nĩ ũici wa kĩahinya. Aikari magĩkorwo makĩiywo waru, ng'ombe, mbũri, ngũkũ, indo ciothe icio makoretwo magĩkĩiywo, na kumana na ũndũ ũcio nĩkĩo tũrĩkĩtie gwĩkinya gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩigua kĩrĩro kĩa aikari makorwo magĩtũtarĩria maũndũ maya matiganĩte na hihi mangĩenda gũteithio atĩ nĩ thirikari muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ mĩtũrĩre yao nĩ yakorwo ĩgĩcokereria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndĩkĩrĩ na amwe ya aikari haha no wambie na rĩtwa ihi ũcokie ũtũtarĩrie wici ũyũ ũhana atĩa gũkũ. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Frank Joseph Mwangi, na wici gũkũ andũ makoretwo makĩhinyĩrĩrĩka mũno nĩ ũndũ igũrũ rĩa wici, tondũ ng'ombe, ngũkũ, mbũri, akorwo nĩ wenji wa waru na minji nĩ ũkoretwo kwĩna thĩna ũcio mũno nĩ ũndũ wa wici ũcio. Tũrĩa tũrahoya security makorwo magĩtũrora mũno mũno nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩrĩa ĩkuo gũkũ nĩ ayuthi aitũ na nĩ amwe aitũ, tondũ tũkiuga atĩ no andũ mauma na nja, kwĩna andũ amwe rĩngĩ tondũ mũici gũtirĩ hĩndĩ angiuma ona kũu guothe agoka akoya kĩndũ kĩu ũguo. Kĩu tũrahoya ona yuthi twĩ nayo at least tugerie kũgarũrĩra na tugerie kũnyitana, tugerie kwĩgira na ithuĩ security itũ nĩgetha tũmenye arĩa maratũnyamaria marauma nakũ na indo ici citũ irathiĩ na njĩra irĩkũ. Kĩu no tũhoe o mũndũ tugerie kunyitana ithuothe aciari ona yuthi tuhote kumenya tuhote gũkorwo ũrĩa tũngĩhota kũhũrana na ũici ũyũ na maũndũ maya ma ũici ũyũ wĩkuo wa indo ici tũrakorwo tũkĩrĩithia gũkũ. Na mwathiĩ kũhũra riboti kũrĩ borithi kana nginyagia kũrĩ cibũ, nĩ kũrĩ makinya makoretwo makĩoywo kana gũtirĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩtacũkio? Kũrĩ arĩa mathiĩte makahũra mariboti, ona mahũra riboti niĩ hakwa binafsi niĩ ndikuga atĩ nĩnyonete hena makinya, tondũ nĩ ũrakorwo mũthĩ kwaiywo gũkũ ũkĩnina thikũ ingĩ cigana ũna kwaiywo kũngĩ, tondũ andũ aya matiramenyeka o toguo kana nĩ ndawa maroka makahuhĩrĩria mũndũ kana nĩ atĩa kũrathi, tondũ ũroka gũthitũkĩra rũcinĩ ũgĩũkĩra wakora indo ciaku nĩ ithire. Nĩ anini percent nini mũno ĩrakorwo ĩkĩmenya rĩngĩ kaihua mũciĩ yoka, rĩngĩ makorwo nĩ meihua makauga mbu andũ acio mageka atĩ makora, no aingĩ ao marakora indo nĩ thiu. Thengiũ makĩria. Nao tũkorwo tũkĩnyitana na mũikari ũngĩ haha, hihi no ũkorwo ũgĩtwambĩria na rĩtwa rĩaku, hihi ũcokie ũtũtarĩrie wici gwaku we gwatabanio wici ũcio na njĩra ĩrĩkũ kana gwathire atĩa? Rĩu ũndũ ũrĩa wĩho wici marĩtwa makwa njĩtagwo ũguo ngugĩte Mũhoti wa Njerũ. Nĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa wici mũno, tondũ rĩngĩ nĩ ũkaiyĩrwo rĩngĩ kĩgenyo, ona wathiĩ kwĩra thirikari ndĩngĩhota, tondũ ithuĩ raia no ithuĩ twagĩrĩire gwĩka atĩa gwĩtuĩrĩria ici, tondũ rĩu twagĩrĩire twanyita mũici tũmatware. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ tũteithio nĩ mũndũ ũngiuma na njĩra, mũndũ mwega ũrĩa tũngĩka, tondũ rĩu andũ aya matiranyitĩka kũnyitĩka matiranyitĩka na ndũngĩmenya kũrĩa maraikara. Hihi no tũtarĩrie hihi we waiyirwo atĩa na njĩra ĩrĩkũ na kana gwathire atĩa? Kũiywo twaiyirwo tũrĩ o gũkũ, tũkĩte gũkũ
kwari mweshimiwa wakaga guku uguo twakinya guku ri tukirwa ati ndanoka guku ari kiandege tugicokoroka njira oyo twacokorokagera ri no hakui na gwitu tukiona irima ngira andu aria twari na guku gwitu anga ni kui haya ngira twikora dirisha etwitwo na guku thutha yatuona guku thutha ri makaingira ka bedroom maigira magathie kiria sitting maikua decoder ka gasi na TV riu kumania tutiamenyire no riu ninge ni waru turakorire ninge riu cirenjwo tuku twageria gutwiria muthenya ucio uratwiria no urenja yani ukarara mugunda ugakora atiriri ugakora ndanonyitikana muthenya uyu ungi ni tamari na kiundu magic maratumira. So ihi mungienda ati kana ihoya riaku kuri cibo na hamwe na borithi cia mwena uyu ririko riu ri undu ria ingihoya cibo ri ni matuhe kiria ni matuhe rutha tubange ngurubu ya kuraraga nja na metikire atiriri kungikinya ati mathaa mahingo yani ati thainya kuma thainya utigakoragwo ati mundu urainuka yani andu mainukage tene koguo mundu uria turicemanagia nake by thainya icio ri ni akuga kuri arathie yani thirikari etuteithie ikire nginya thainya ri hatikagie mundu ungi tondu riria andu makoma ri andu acio nigio meka atia andu ngikiraro hau na watinda wira. Thengio muno acio no amwe ya ikari guku mwena wa Resha Ufondo makiuga ati marenda thirikari ikorwo ikimagacirithiria ugitiri ni undu ni gukoretwo na ciiko nyingi cia woici makienda thirikari igathe icoka. Reke njokie mwaro kure mwena wa studio kuma guku Resha Ufondo Ndaragwa thiini wa kaunti ya Nyandarua handu-ini ya Kameme TV nijitagwo Francis Mwangi wa Wawira kure studio. Thegio Mwangi wa Wawira ni undu wa riboti yo tugikihoka kiriro gia ikari ya Resha Ufondo ni megukorwo magigikiguika na aici acio maramagagia mahitanwo nao. Tugithie na mbere ni ati thogora wa gitunguru no uthiete na mbere na kwambatira thoko-ini itiganite guku bururi-ini na tauni-ini ya Kitengera aguri ya gitunguru no guteta marateta kumana na thogora wa iguru riu endia makiuga mahota gukorwo makiingirira biacara ingi kuona ino ya gitunguru ndirahutika irurite o takio. Tunyitane na mwandiki witu kaunti-ini ya Kajiado niwe Christine Musa agikoni na jigwa Christine tutaririe andu mararuga na njire hana atia. Thegio muno ngeithika na nindakwa mukira wega biu na kuma thoko-ini ya Kitengela tugukorwo tukiaraniria no njoria aria makorago makiedia gitunguru moja kwa moja tu niweze kuzungumza na mmoja wao. Anza kwa jina lako, tuambie tathmini ya kitunguu ambayo tunaiona kwa sasa hivi, bei imepanda mno, shida iko wapi? Kwa majina ni James Mwemba, mimi ni mzangi wa Kitengela sokoni. Kwa kawaida kitunguu imekuwa chini, lakini kwa saa hii kitunguu imepanda bei sana. Ile shida imesababisha kitunguu kupanda ni mbegu yenye wakulima walitumia kulima kitunguu haikuweza kufanya vizuri, ili kusababisha kitunguu kuwa haipo katika sokoni, hata kwa shambani hakuna. So ikaleta uhaba mkubwa sana ya kitunguu. Ndio maana tunataabika sana kupata kitunguu katika soko letu la Kitengela. Unapozungumzia bei ikapanda sana, kwa kilo moja mlikuwa mkinunua pesa ngapi na kwa sasa kilo moja ya kitunguu ni pesa ngapi? Tulikuwa tunanunua kitunguu na shilingi 40. Saa hii tunanunua na shilingi 180. Bei imepanda sana. Na wale wachuuzi ambao wanapaswa kununua kitunguu wanakinunua? Kwa kawaida kwa saa hii watu wametoroka, customer wanatoroka zaidi juu ya kitunguu iko na bei. Ukiambia customer bei ya kitunguu saa hii kwa kilo anatoroka kabisa. Asante sana kwa kuzungumza na Kameme. Twaranirie novye karibu tatutarĩrie hihi mũkĩranĩrie na arĩa mamwendagĩria gĩtũngũrũ maramwĩra thĩna wĩkũ?
nyendagia thoko ya Gĩtengera na nyendagia gĩtũngũrũ, lakini gĩtũngũrũ gĩkoretwo na changamoto gĩgacekia hamwe na gatũngũrũ akaigana rĩrĩa customer ndangĩcoka rĩngĩ akona gatũngũrũ kau nĩ kanini mũno na ndingĩhota kũmwenderia ũndũ ũngĩ kũringana na bei ĩrĩa nyonire, koguo ĩrakorwo nĩ changamoto kwĩ mũrĩmi na changamoto kwĩ mũndũ ũrĩa ũrendia tondũ ndarona gĩtũngũrũ na bei ĩrĩa njega, na tworĩrĩria mũno tũkerwo nĩ mbegũ mareheirwo mbegũ ĩtarĩ njega, na thikũ ici andũ nĩ marĩaga gĩtũngũrũ mũno, marĩaga gĩtũngũrũ kĩrĩa gĩtungu na gatũngũrũ karĩa maragũra nĩ gaka mũndũ akaremwo nĩ kũgũra, koguo wĩra witũ ũgakorwo wĩ thĩ mũno tondũ matingĩhota kũgũra gatũngũrũ ta gaka, koguo ĩkĩrabidi customer matiraingĩra mũno nĩ ũndũ wa kwaga gĩtũngũrũ, na tũtiramenya thĩna rĩkĩ tũrarwo thĩna nĩ mbegũ, koguo no twende mbegũ. Gatũngũrũ gaka ũrarĩrĩria nĩ cigana na haha thutha ũtuonie hihi itũngũrũ ici mũrendia gatũngũrũ gaka ndĩrendia tũna 10 na hena kĩrĩa ndĩrendia 350, hena kĩrĩa ndĩrendia kĩmwe ciringi kĩbaũ, koguo ũgakorwo nĩ changamoto mũno, ingĩgacoka gũcokanĩrĩria mbeca njoke gũthiĩ mũgũnda ngakorwo ndingĩhota. Thengio mũno nĩ kwaranĩria na Kameme TV na njokie mwaro gwaku studio gũkũ Kitengela. Gatũngũrũ ta gaka tũrendia ciringi kĩbaũ kuma Kitengela, njokie mwaro gwaku studio. Thengio mũno Christine Musa nĩ kuga rĩu maũndũ mathiĩ ũguo nĩ tũgũkĩambia gũcamũkia irio ũndũ ndũgĩkaranga hatarĩ gĩtũngũrũ, no nĩ tũgũkĩmenya ũrĩa tũkwĩbanga. Kuma mwena ũcio tũcoke gũkũ Nairobi na nĩ atĩ acirithania atatũ nĩ mambĩrĩirie gũthikĩrĩria cira wĩgiĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 nĩyo finance bill, nĩguo kũheana mwerekera igũrũ rĩa cira ũrĩa ũkoretwo ũhiũhĩtie ngwatĩro gũkũ bũrũri-inĩ. Cira ũyũ ũrathikĩrĩrio nĩ acirithania David Majanja, Christine Mioli na Lawrence Mugambi na wandĩkithĩtio igoti-inĩ nĩ Senator wa Busia Okia Omutata Okoit. Reke tũthikĩrĩrie marĩa marahanĩka igoti-inĩ. With the permission of the court, it's Edith Matindi here. I'm the second petitioner in E181 of 2023. The date of the submissions or highlighting of submissions has been given as the 13th of September, 13th and 14th. If I may request to appear virtually, because I'm going to be out of jurisdiction. That facility is available. Liaise with our deputy registrar. Thank you. With your kind permission, I am not ready. Concerning my lords, your ladyship, my name is Ndurumeni. Your lordship, concerning petition E181 of 2023, we have admitted interested parties in favor. Your lordship is in contact to state the alignment of those interested parties in terms of the fifth seat and so on. That's our request, my lordship. Pass the time, and that much open. Thank you, Dr. We've consolidated the petitions, which means the numbering and appearance of petitioners and respondents are likely to change, because a petitioner the respondents would repeat in every petition different submissions. How would the person be ordered from the first petitioner to the last petitioner, then the first respondent to the last respondent, first interested party to the last interested party? Mwirari mwende cira ũyũ nĩ ũrĩa ũrahutania na kũrũgamia magoti marĩa thirikari yendekithĩtie gũkorwo magĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2023 2024 na nĩ cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ Senator Okia Omutata. No ririkane thikũ nini hĩtũku igoti rĩa gũcokia cira riko nĩ rĩrahetĩkĩririe mũtaratara ũyũ kana watho ũyũ wambie kũhũthĩka, makiuga thirikari yahota gũkorwo ĩgĩthiĩ hathara nene mũno ĩtangĩhota kwĩrica kũngĩkorwo gũtikũrogotwo magoti ta ũrĩa kwendekithĩtio. No igoti rĩa gũcokia cira riko rĩrakiuga kũngĩkinyanĩra kũrĩ
kuri maundu magakorwo makirikana matiagirire thiini wa cira uyu kana thiini wa mutaratara uyu kana wa watho uyu ni magakorwo magikirugamio na thirikari itikire makinye muthia. Na hau niho tugwikirira gaturumo Ndurumeni Matuura-ini miaraho ya umuthi. No ndugathie kunene ndagika 10 cia gutaririra ikihanda thaa 7 gukorwo haha niguo tukorwo tukiingira nawe thiini wa mohoro gitau. Njithagwo Njoroge wa Kimani, miaraho miega.